tariu andu ayo the wahecimu me haha ahecimu atarugama ihanini o ni muguka ryanyu tareka inde mwire na thogori urore wega aya hecimu thank you aya hecimu the murona ni mekwigweta ucio agetagwo mkuu ucio etagwo mburu ucio ni wakul ucio ni murakiona ni edi na kioyo etagwo othis ni muona aya thogori tarora aya ni aria magitagira governor riria inyue murahura governor aria mohuraga governor na gutirio na umwe woka ndirenda mwari wa ithe witu wa ithe witu to ni hoyaga muno akihoya ori atiriri andu aria tuthiaga nao ri riria ndina igongona gwakwa ri meku gutiri urona kamwe kangiuka kumusupport nigetha ecirie maita maigana arore tondu these people cannot be wrong andu eti akegu ne mwetutiri akegu na andu ani mari na muoroto ne kumenya undu umwe especially ithu andu akavete atigi kavete kena mwana witu niguo ni kana tiguo ona hitie ngoro kure nere aria mwana tareka inde mori andu aitu torekererie muthuri ukatu muthengere tumunyitirire tumume thutha ona tukeragwo nenda citu ithatu twara haria ndiramoririe kiuria gutiri uracokirie mitandao-ini itu ndiramoria atiriri angikorwo MCA araima governor thutha ni undu wa nda yake MP aria maraima president thutha ri maramuma ni undu wa kiga kiriko kia mwiri gutiri ona mwe uracokirie kiu tondu ekainde mwira no muhaka andu makarora gutiri hende kuri twikaga ati twaheo giti kavete tugakiona uguo tare itheru this is our sister and she must ti oro wa gwikara uguo tuikare ithuothe kavete tukiaria mwari uyu ithuothe twaria mwari uyu thiini wa kavete twina MCAs atano aguthurwo umwe nominated ko turigana atano twaragia kimwe mwari wa ithe witu akoima hanini no ni agenia tondu muthi kuma muthi tugucoka kwaria twe mwari uyu tondu gutire hende tungihora mwana witu kure kana gukie gutire hende gete kenge ukakavete tukiumagarie ne more muona rorere roroimagario thamaki ne more muona egetaru no kuonekane na ngiario horo wa getaru ndiraria tondu bwana governor ona ndungimenya getaru na muguga yanjeti haha taru ciana ici ina cia cukuru ni cia muguga kana kau waigua gakiuga memory ni ka muguga haha kianda ni muguga na haha ni gitaru tutikere kindu kimwe kwagua ngiaria ndiraria ndiki kwagua governor giuka guku ukimenyaga wi mucie na andu a gitaru you are favored ngirikia 1 thiini wa gitaru ni nyue mwena chief officer CEO wa Kiambu yothe ta imagine wa gitaru no yo gweci ano orehata maundu mothe guku na njuguna taroga maundu ni anduka we amna gani oka how are you sir mundu agithie governor ni murona ndarahana goguo ni murona ria kirungarite ni tondu uyu niwe chief officer gutire muruti ungi chief of staff gutire muruti ungi wa wira Kiambu we iguru ria uyu na ni wa gitaru ona hindira twaikara na governor handa muri atiri governor andu amugwa ni igana tondu ndirona chief of staff wa gitaru ni nyonete CC wakuna maitwego anjira handu ndirakurora thank you governor ni njetereire kiu anjirira thank you my brother ni kwithira governor witu ndikwenda kwaria muno andu aitu no ndimwire ithue thiini wa kavete twe united na ithue ndimwire tutire guoya na ciaca cioka ni tukuruta na kuthondeka watho kuria murie ni ithue na bemwe kurunga maundu ni ithue na bemwe na maendeleo governor yale umefanya haijafanywa miaka 10 iliyopita gutire tuona governor ta uyu uratinda na ithue ona ndigagwa riaga ri ndigagwa nyuaga ri andu a muguga andu a gitaru ngai aramurathima thank you
Thengio muno na tunyitirire governor na thirikari ya Kiambu. God bless you. Mugeni wetu kutoka Bibilioni oyo atagwo Duthiman aratwaraga nduthi atanatuika MCA. Karibu sana. Our governor Bishop wakwa Bishop Ng'ang'a ndona chairman wakwa haria Mr. Maina na andu othe a Gitaru. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tageithia mũndũ ũcio ũngĩ mũnyite guoko guo mwĩre nĩwageithio nĩ mkuu. Mwĩre Mungu wa mkuu ni mkuu. Mwĩre atĩrĩrĩ thimũ yakwa njigĩte haha ũmuonie thimũ. Mbeca njigĩte haha nĩ wamuonia ciora nĩwe tondũ nĩwe tũikaranĩtie. Nĩ wamwĩra ũguo andũ aitũ. Thengio muno andũ aitũ ndimwire njitagwo mkuu thurĩtwo kũrĩ itũra rĩa Bibilioni thĩinĩ wa Limuru sub county. Governor and the vice chair wa department ya health turuta wĩra hamwe na waziri na nĩ ngũkinyia apology ya chairman witũ Mr. Muhĩnja wa kũrĩa Gĩthũngũri nĩ anjĩrire ndoka ndĩmũgeithie. Governor ngwĩre in department ya health nĩ tũracokia ngatho mũno nĩ wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta kũrĩa Bibilioni. Kwĩna thibitarĩ ratũrĩte rũgamĩte level 4 nĩ ũramĩũkĩririe. Kũrĩa Thogoto nĩ tũrona thibitarĩ gũkũ gwa Thogori mheshimiwa witũ nĩ tũrona mawĩra marĩa mothe ũraruta. Karuri kũrĩa kwa Honorable Boxer kwĩna thibitarĩ ũrathi na mbere. Koguo wĩnie wa health nĩ tũracokia ngatho mũno. Andũ aitũ nĩ ndĩronire andũ angĩ ma TV-inĩ na social media makiuga governor ndararuta wĩra. No nĩ wega njuge ndĩ ta vice chair wa health kuotwo wega nĩ andũ a social media na andũ othe a media atĩ governor witũ nĩ araruta wĩra. Governor thĩinĩ wa department ya health andũ aya aitũ CHP community health promoter tũrameta CHV nĩ mũrona ũrĩa magemete. Ti wĩra wa mũndũ ũngĩ nĩ wĩra wa governor witũ Paul Kimani Wamatangi. Koguo governor ngũcokeria ngatho cia mwanya hamwe na chair wakwa na waziri umetu support thĩinĩ wa health tondũ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũrorete. Governor ũndũ ũcio ũngĩ point yakwa ya kerĩ nĩ ndĩ wa ID Karĩng'a gũciarwo na kũrerwo. Koguo kanitha witũ bishop wakwe haha na shirika rĩa ndĩrona harĩa matigetekire gũthinĩkanio governor na mheshimiwa Thogori. Kanitha nĩ ya community, thibitarĩ nĩ wa community, tũma accommodate tondũ nĩ amwe aitũ. Kana itiguo thibitarĩ ũthiagwo nĩ andũ nayo kanitha ĩthiagwo no andũ. Koguo hau governor to wĩ mũrata wakwa hau no ngwĩnyihirie mũno tũrore handũ hau. Ũndũ ũcio ũngĩ andũ a Gĩtarũ ndona ta mweka declaration ĩmwe tondũ ikora kwaria maũndũ maingĩ ndĩmũrie kĩũria. Governor ũyũ nĩ wa gũkũ kwanyu? Ũyũ nĩ mwana wanyu mwĩciarĩire na nĩkĩ kĩratũma hĩndĩ ĩrĩa governor arahũrwo inyuĩ mũtiraria? Andũ aitũ mũtitũnengere ithuĩ andũ arĩ muru tuoe mwana ũyũ. Ithuĩ tũrĩ andũ arĩ muru twaria ndeto cia bara tũcũkwo hau. MP amwe makaroga makuga atĩ nĩ megũtũtwara igoti-inĩ matũthitange. Nĩ mũgwĩtĩkĩra twĩtie bara cia Gĩtarũ? Nĩ mũgwĩtĩkĩra twĩtie bara cia Gavete? Bara ciothe iroretio ward imwe. Nĩ mũgwĩtĩkĩra constituency imwe? Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũcietie gũkũ? Governor witũ nĩ mũrauga nĩ Kimani Wamatangi na nĩ ndona mauga wega mwera mheshimiwa Thogori arute wĩra na governor. Nĩguo mauga toyai moko muonie mheshimiwa witũ Thogori atĩ no nginya marute wĩra na governor tondũ nĩ mwana wanyu. Nĩ inyuĩ mauga ũguo? Andũ aitũ nĩ inyuĩ mauga ũguo? Mauga Thogori arute wĩra na governor? Ngai wa muoyo mũrathime na mwende na mũtũrie. Asanteni. Asante sana mheshimiwa mkuu, mheshimiwa Thogori, governor wakwa Kimani Wamatangi na andũ othe a Gĩtarũ. Ngai nĩ mwega. Tambũrũkia guoko ngeithie guo nyumĩte Thika ngoka gũkũ Gĩtarũ. Ngai nĩ mwega. Ndũkĩhũgũkĩre ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ wageithio nĩ mbũrũ wa Kamenũ. Thengio muno governor Kimani Wamatangi. CC, my colleagues na andũ a Gĩtarũ mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Ile siku tumekuwa tukingoja imefanya nini? Si tumefurahi? Asante sana Governor for taking this opportunity to come and ground break. We've been waiting. We are happy. My chance right now is kidogo just to introduce my colleagues. The word admins present. The word admins present. The word admin for Gitaru. And the word admin for Mogoga. Msalimie watu kidogo. Dakika moja. God is good and all the time. Karibu governor wetu, Your Excellency Wamatangi, hapa Gitaru. My name is Karaoke Evans, ward admin, Muguga. Asante. All right, thank you. Governor, I just say thank you very much. We've been waiting for this day. Thank you. The people of Gitaru are happy. Karibu sana.
Pigia makofi mazuri sub county admin. Nataka nimalize kuria ndona waziri, kuna watu nimeona wameniangalia vibaya hawa CHP. Mekujira gati no damera ni vile hatuna hiyo nafasi. No nijui nimegwikiti ati mekwendaga rwimbo, lakini nimewaambia tutaangalia ile nafasi watapata. Kenegere, wacha nipatie director Kagwa akuje akimaliza waziri tukiwa tunamalizia. Karibu. Thank you. Your Excellency, Dr. Kimani Wamatangi, our governor, the area MCA, the honorable MCAs present, sub-county admin, the ward admins, members of the national government administration, CHPs, wakazi wa Gitaro, habari yenyu. Habari yenyu tena. Kwa majina ni Dr. Hilary Kagwa, the county director of health. Na yangu sio mengi kwa sababu umesikia governor akona a tight schedule. But langu tu kusema ni as a health department, Your Excellency, we don't take it for granted when you open such facilities. Because we are reducing, tunapunguza distance ile watu wanatumia kutoka hapa kuenda Nyadhona na kuenda Wangie kutafuta matibabu. Na governor, hilo ni kitu la maana sana. Kulingana vile bishop amekuombea, unafanya kitu cha maana kwa sababu the healthy population wataweza kufanya kila kitu. Na bila kuongeza mengine, hospitali inakuja hapo umeonyesha, you have been shown, Your Excellency, it has a maternity, it has a laboratory. So we are going to reduce the referrals to the bigger facilities. Na najua lengo lako, we want to reduce congestion ile iko huko juu kwa level 4 na level 5 kwa sababu watu wanatibiwa hapa na our Blue Army wakiwa kwa community pia wanatibu watu. Siku nyingine uliwapatia madaraka ya kupima watu nyumbani na hiyo pia itapunguza watu kuja kwa hospitali na we'll have a healthy nation. Bwana Governor, nikimalizia niruhusu tu nitambue my colleagues, the CHMT members, fellow directors who are present, wasimame tu wa wave kwa sababu ya wakati. Bwana Governor, hiyo ndio team from